ni tukwarĩtie ũhoro wayo no kĩrĩronania ni ungirora haha ni cancer iria 10 ino muno ici ni cia atumia uria tukugite cancer ya nyondo ni ikoragwo ibere alafu riu tugathi cancer ya njira ya uciari kana cervical cancer alafu riu namba ithatu riu kona ni cancer ya mumero ungirora riu kwi athuri prostate cancer niyo ikoragwo kana ngai ya mathugumo niyo ikoragwo ya mbere alafu igafuatwo na ni cancer ino ya mumero na riu cancer ya mara icio nicio cikoragwo cimbere kuria ungirora ino ingi ni yakuona ni ati mundu umwe kwi andu 10 mena risk ya kugia cancer mwiria makinyitie miaka ya 75 in Kenya na ino ni yekito 2019 kuga akwe andu 8 million makuaga ni tondu wa cancer thi yothe ungirora ha graph ino ni kuga ni kuonania projection kana uria mirimu ikuhuana nginya mwaka wa 2030 riu ino ni uyu ni murimu wa HIV guku kwari mwaka wa 2010 riu ngirora 2010 hakwi andu 100,000 makuaga ni tondu wa murimu wa HIV no by the time to 2030 igukorwo ithiete thi ona murimu uyu ungi wa malaria na murimu wa TB no ngirona mirimu ino iri uyu ni murimu wa cancer uria miaka irathie na mbere naguo murimu wa cancer ni guthira thi ukiongererekaga na ino ingi ni mirimu ya ino iriu ya mikiha ya ngoro na riu ta mirimu ta stroke iria andu makumagiaga tondu wa thina wa pressure iyo irathie ikiongererekaga ischemic heart diseases ici nicio cietagwo vascular diseases tondu ciukaga mikiha-ini ya thakame okay aya tuthi hari mbica wengi riu mbica ino ingi ni kuga atiriri andu aria ntuge gukorwo hena andu 10 makorwo ni mero mena cancer andu ana kuma andu acio 10 oko ni muonekete tene ni mangiagiririrwo ni mangihotiro gukorwo prevented kuma thina ucio wa cancer andu mugwanja kuma andu acio 10 ni tungirora wamenya he andu mokaga na cancer no gageria gucaria niki gitumite agie na cancer iyo no ndugukorwo na niki gitumite agie na risk factors cia kugia na cancer iyo koguo andu ingi muno tutikoragwo tumenyete niki magiite na cancer iyo koguo 7 out of 10 matikoragwo 70% tutikoragwo tumenyete niki gitumite magie na cancer okay haya na twina acio getandatu riu aya atandatu ni kuga atiriri andu ungikorwo na andu 10 andu atandatu megukorwo na thina wa cancer thi wa miaka 70 years koguo ni kuga before 70 years niguo gukora andu ingi mena thina ucio wa cancer haya twina image wengi ino niyo tukwaritie uhoro wayo kuga mirimu ya cancer na mirimu ino ingiriu ya ngoro na ya indo ta stroke iguthie kiongererekaga no ngirora riu mirimu ino ya HIV na mirimu ino ingi ya malaria na TB irathie igithiaga thi haya daktari thank you tuthie na mbere kahinda-ini gaka na tukuroraga uhoro wigi tuge kuma miaka o miaka tuthie guo lifespan mundu hego ki 70 ugira lifespan ya Kenya taishi ni 69 tuge 70 years 69 70 koguo unereire 70 we murathime aha yes good aya tukirora tukugite hitaringi kuma oro 0 age kinya gita 70 years reke tuwe hau uguo ni cancer ziriko ciukaga o miaka hena ira cirathi cigite mundu hatikaini okay kia ciana tukwambia 0 to 18 years tondu icio nicio cia affectaga muno ciana na ni hinya muno gukorwo na screening test cia ciana tondu matikoragwo na risk factors nyingi rimwe muno cikoragwo kindu gitagwo uria tukugite genes ciao cancer iria cia affectaga muno kuma miaka 0 to 18 years ni cancer ya thakame na cancer ya ngai. Cancer ya ngai ni ile itagwo lymphoma na cancer ya thakame ni ile itagwo leukemia. Kuisha na ingi ni rimwe ni uri ugukora cancer ya tombo, brain cancer. Iyo ni koragwo a bit more common kuisha na ini. Leukemia na lymphoma rimwe ni hinya muno go screen gwiciana. No kiria twiraga kiria ma ingi advice
mundu ntue aciari aria mena ciana ni in case ugie mwana akorwo ena murimu wa HIV kana akorwo na murimu wa hepatitis B kana ntuge akorwo na virus infection ige icio ni citumaga makorwo na risk increased ya kugea cancers, especially murimu wa HIV ni utumaga ciana cigakorwo na increased risk ya kugea cancer. Koguo acio ni tugaga ni wega mathiage magithie kuoya dawa ciao cia ARVs ni maroragwo thakame kaingi. Murimu wa hepatitis B naguo niguo urehaga thina wa cancer ya ini. Koguo ucio niguo twendaga kuroraga. Okay. Tukinyitie miaka igana so far? Hau ni 0 to 18. 0 to 8. 18 years. Haya 0 to 18 years ugo ni kugate tugicokereria tugiturore mundu wa kuma miaka 18 guthii ugo ginya miaka tuguthi tumarengete uguo nigetha tukinye ginya haria toro lifespan ya miaka 70 kahinda kega ga kurora horo wigie Equimed Health Insurance cover kuma Equity Bank nigetha hote gukorwo githii na mbere na kumenya ati we no hote kurigitika na njira igwete hindi ria wina kandi ino wa mbere ni atiriri ni iraguteithiriria kuriha bill cia kucia thibitari inpatient na kana outpatient na unaginya no uhote kurigitirwo thibitari oro yothe na kadi ya Equimed Health Insurance cover Kenya handu ya ruma ugacoka ginya no ithe guteithiriria horo wigie gukorwo ati we ni urathi na mbere na kuona ataaramu kana specialist ona taru oncologist kana ta ugo Dr. Rosemara aratutaro horo wigie maini no horo wigie cancer na ginya specialist aikiro igiciothe nigetha mahote guthie na mbere na gugutungatira ningi ni kurihagira ithimi cia guthuthuria ugo ni kuga kuma laboratory akorwo ni bica icio twirwo ati no horo nigetha murimu wa cancer wonekane ginya icio igacoka ningi agikorwo ni atumia hindi ria marathi na mbere gutanahirwo na twana hindi no antenatal clinic ugo ni kuga ati mbere oheo mwana ona kana hindi no hitari ngirathi kuheo mwana akorwo ni guthinjwo kana ni normal delivery ona kana thutha wogo postnatal care ona kana agikorwo ni hindi roratwara mwana ni undu wa njanjo iria rabatara guthecwo ciothe ni kuhota gukurugamirira kadi ya Equimed Health Insurance cover igacoka ningi ni kuhota gukurugamirira marihi ma annual general wellness check up ugo ni kuga hindi rabatara kurorwo ugima mwega waku wa mwiri tathikiriria ati rabatara medical check up ro yothe ya kuheo kadi ino undu ucio ngine ati kuma mwana waku na ukuru wa miaka kana wewe no ukuru wa kuma miaka 18 nginyagia 74 no uhote kuheo kadi ya Equimed Health Insurance cover makiria mogo gikorwo hitaringi ni mwana waku ethe wa miaka 25 na wina kadi ino onake no ahote kurigitwo rungu rwa kadi yaku ugacoka ningi kaveno ni uraringithanirio na mabataro maku ugo ni ratugaga uhoro wigi customize ugo ni kuga ati ni uguthie thiini wa Equity Bank ukora insurance officers mathina mbere na gututara kuringana na mabataro maku makiria moguo ukaheo insurance premium financing ugo ni kuga ati uraheo besha ugathie na mbere kuriha insurance yaku nawe ukirigitagwo kahora marihi nawe urihagiro kahora kana hi nawe ugathie na mbere na kurigitwo nawe marihi urihagiro kahora na bene ya thimu no iguteithie 0763 000 jokere kahora 0763 kifugo wacoka ningi agikorwo ni waigira fegiro yothe ya Equity Bank ni gukora insurance officers aria meguguteithiriria gukorwo magigutwarithia na mbere makiria na gugutariria uhoro wigi Equimed Health Insurance cover kuma Equity Bank gicunji gia gatatu turacokoro uri ndugathie hanene. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Nyina wa mundu no menyaga bata wa mutugo mwega ta ngaguro njega ina murio o muthenya na Blue Band yuriti omega 3 na 6 na hinya uria arabatara. Ngaguro na Blue Band kuria uhotani wao muthenya o muthenya. Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day. Oh yes, migunda
they are top care. Tutinangite, tukatinangia. Tigire we, niwe gwatera buroti. Nane kio ndagika 10 kuma Kangundo Road. Turakurehera Shujaa Gardens. Na Kuojuja. Turakurehera Space 32. Migode Noyeri. Turedia 595,000 Okabuka. Na Griga Nalimwe. Ishoigi. Tokare Kanera. Na Kuomatu. Turedia 195,000 only. Okabuka na 30,000. Tusherera ofisi ne shitoro yona rwai kana tohorera thimo namba ne 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oigithia. Maya ne mamwe mama ya tukuhaririirie Inooro hwaini. The CDF as it is illegal and therefore we are not going to disburse fund. Yatani kugara fatara gutariri iguru ria watho wa NGCDF abunge makiuga ni mehariri kugitira kigina kiu. Thirikari ni yambĩrĩirie mĩario ya gũtigĩrĩra arĩmi nĩ makinyĩrwo nĩ bataraitha ya thogora wa thĩ. Nĩ kũrĩma tũmunye ũrĩa wĩna mbũri ahe na ũrĩa ũtarĩ akĩnengera ũrĩa wĩna cio. Nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ twetereire gũkũ. Arĩmi matũra-inĩ ma Ndeia nĩ meregereire atĩ mbura ĩrĩa metereire nĩ kũmahe irio amu mĩaka 3 matigethete. Tondũ hititi rĩa mbere gũka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ nĩ wĩiguaga rĩngĩ nĩ ciahatũka mukagĩa guoya ũgĩgĩtuka-rĩ nduthi ĩthũke-rĩ ingĩka atĩa nacio hitiri ingĩtumĩrĩra-rĩ itigũkĩnina.